Ĩtuĩkaga itinyugutagwo ta njũgũma. Ona ici tũtinacinyuguta ta njũgũma, twaciarĩrĩria gũkũ tũhoreire wega, tũkirĩte, tũkĩiguanaga, nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa kwaga mawĩra rĩ, tũkũnina atĩa? Na to kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, ona bũrũri wĩ wothe. Na nĩ twaigua tũkĩrwo mũno ũhoro wa policy cia thirikari. Na niĩ ngenda kũria atĩrĩrĩ, ona policy icio nĩ mũkoragwo mũciũĩ kana nĩ kũigua tũraiguĩra haha? Nĩ wega ona ithuĩ twĩmenyithie maũndũ mamwe, tũikare na ũgĩ na ũmenyo. Rekei tũtirihe ndereti citũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngwambĩrĩria nawe ũtũtarĩrie kaũndũ kau kwendaga kũgweta. Marĩtwa makwa nĩ John Wanywĩke kana Shujaa John Corona. Waica Kehiri nowe Waica Keruti nĩguo Mũgĩkũyũ oigire. Mũciari akĩrera mwana wake amuonagia ũrĩa akona maũndũ manene athoma. Koguo okorwo nĩ kũrĩma arĩmaga amuonagia kũrĩma ti kwega, okorwo nĩ gũkama amuonagia ti kwega. Koguo mwana ũcio angĩgacoka age wĩra, mwana ũcio ndarĩ wĩra ona angĩinũka gĩcagi, nyonaga makiuma Nairobi, ona minji no atuĩrĩirwo nĩ nyina, ndangĩtĩkĩra kũruta wĩra ũcio, hakagĩa na ũgũta ũcio, tondũ wĩra ũcio wa gĩcagi ti mwega. Number two, andũ aitũ arĩa makoretwo marĩ atongoria, mũndũ athiĩ abora billions of money ihithagwo Switzerland, Netherland na kũrĩa kũngĩ, ndarĩ na ũgĩ kana ũmenyo wa gũka gũthondeka mawĩra gũkũ macinani. Tondũ ta rĩu gũkũ kaũntĩ ya Nyandarua kwĩna ma billionaires, nĩ mangĩigĩte mawĩra marĩa mangĩandĩkĩte andũ ethĩ. Andũ ethĩ nao ningĩ ũgakora mũndũ, ta niĩ ndĩ artist na ndirĩ ndandĩkwo, njorete mĩaka 40 nginya ngabundithia ciana ciakwa, no ũkona nacio itirenda ona gũcora. Ũkona mũndũ ndarĩ na shughuli, na niĩ ona mũndũ ũngĩnyandĩka 200,000 ndingĩoya mũcara, tondũ nĩ ndamenyire karaini kau nĩ kega. Nĩ wera mũndũ oke ona ũmũbundithie wĩra ona tũhũ mũtheri ndangĩtĩkĩra kũruta wĩra ũcio, tondũ nĩarona ta ũtarĩ, ta ũtaratonga, ĩ to hatirĩ na corruption ĩ hau. Na wamwandĩka wĩhokeku nĩguo ũkaga. Watwara mũndũ mũgũnda, okorwo nĩ mbegũ akaiya, bataraitha akaiya. Koguo rĩ, ũgakora mũndũ ũrĩa ũkwenda kũiga mawĩra rĩ, andũ arĩa mekuo ti ehokeku, tondũ mena tũnua twĩrĩ ta marimũ, kamwe ke haha karĩa gangĩ kena haha ng'ong'o. Ũgĩthiĩ gũkora indo iria ciuma mũgũnda rĩ, ng'ombe-inĩ iria rĩ, rĩrakamũrwo rĩmwe mũgongo, rĩrĩa rĩngĩ na gũkũ mbere. Rĩu rĩ, mũndũ ũngĩigire wĩra rĩ, akauga aya andũ ethĩ rĩ, andũ aya angĩ ndigũcoka kũmandĩka, twĩrutaga na tũkũigania na mũtumia wakwa. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa woni waku. Jeff, tũgwĩka atĩa nĩgetha tũnine thĩna ũyũ thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyandarua? Kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua ingĩenda gũ suggest maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere, nĩ tũragweta mũno na nĩ tũrarĩrĩria mũno ũhoro wa policies cia thirikari. Nĩ ũkoraga atĩ in the quest ya thirikari kũgeria kũ raise revenue rĩ, magoti magakorwo nĩ marongererwo mũno. Ta rĩu niĩ harĩa wĩra wakwa ndutagĩra, license yakwa ĩrambatire from 13,000 shillings mwaka ũyũ ĩ 21,000 shillings. Mũndũ mwĩthĩ ũngĩenda kũingĩra wĩra-inĩ ũcio ndutaga rĩ, nĩ ekũhota kweri? Aca, nĩ ekũhũma mũno. Wakora nĩ bottlenecks iria ciĩkĩrĩtwo harĩ maũndũ maya tũrauga tũhũthĩre agricultural resources iria twĩ nacio ta Nyandarua. Okorwo nĩ production companies icio mũthuri ũgwĩtwo Jimmy Carter agwĩtire ciĩtagwo cottage industries. Ũgakora atĩ license ta rĩu ya he mwanake mũrata wakwa ũraruga iria haha Njabi-inĩ, angĩgatuĩka certified atĩ gũ produce iria rĩu, arendwo akorwo na license ya county ya wĩra, nĩ arendwo akorwo na medical cover, nĩ arendwo license ya NEMA, nĩ arendwo license ya fire, nĩ arendwo license ya ngandũ. Ũgakora atĩ mũndũ ũcio ona atarĩ ara take off, ndege yake ĩrĩ o runway-inĩ nĩ oragwo. Na wakora foreign investors arĩa maro ma thirikari ĩngĩkorwo onokorwo ti Nyandarua kũrĩa ĩngĩkorwo ĩrarehe andũ, ũgakora nĩ mawĩivĩrwo hau, nĩ awĩivĩrwo hau, aroka athondekeirwo njĩra. Ithuĩ a gũkũ rĩ, tũgakiumĩrĩra kũ? Thengiũ mũno Jeff. Njeri na andũ a Njabi-inĩ, kĩhonia niĩ woni wakwa nĩ gĩkĩ kĩrĩa tũngĩkorwo nakĩo. No nginya tũthikanĩrĩrie, tũhũthĩre kiugo tũthikanĩrĩrie. Na kũrĩa gwitũ tugaga atĩrĩrĩ, kamũingĩ koyaga kĩ? Koyaga ndĩrĩ. Na kamũingĩ gaka nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa wĩra, twĩna thirikari, ũguo kila mũndũ auga, twĩna ithuĩ enyewe, twĩna thirikari cia matũra, twĩna thirikari nene, kwĩna matũra, na twĩna ithuĩ enyewe aikari. Kwoguo no nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, o mũndũ agĩe na gĩikaro ta gĩkĩ twagĩa Njeri nakĩo haha, o andũ acio mathikanĩrĩrie, nĩgetha o mũndũ o mũndũ anyita itemi rĩake ĩ, nĩgetha wĩra ũcio harĩa ũtekuonekagĩra ĩ, wonekere. Nĩgetha harĩa hauma na thĩna ĩ, Thĩna ũcio ũke ũninwo. Nĩ wega mũno andũ mangĩnyitana, tondũ thĩinĩ wa mahiga matatũ nĩgetha irio cirĩkie kũhĩa ĩ, cianyitagĩrĩrwo, tũtambĩrĩrie kũruga na ngasi ĩ, cianyitagĩrĩrwo na mahiga matatũ. Ihiga rĩmwe rĩngĩehera, nyũngũ ĩyo ndĩngĩhĩa. Nyũngũ ĩyo ĩkũgwa thĩ ĩitĩke irio icio, nyũngũ ĩyo ĩkue, mwaki ũcio ũhore. Koguo no nginya tũikare thĩ tũnyitanĩrĩre, thirikari ĩmenye nĩ ĩratũbatara, ithuĩ na ithuĩ tũmenye nĩ tũrabatara thirikari, na arĩa na ithuĩ tũgwĩtwo tũrute wĩra tũke twĩke atĩa, tũrute. Nĩ twaria maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩhotomia. Nakĩo kĩhonia nĩ kĩrĩkũ? He mũthũngũ ũmwe warĩ ship captain kũrĩa Britain, etagwo John Mason. He ciugo augire, akiuga atĩrĩrĩ, it take less time to do something right than it take to explain why you did it wrong, and there is no right way to do the wrong thing. Atĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ gwĩka kaũndũ kega ĩ koyaga kahinda kanini, no gwĩka gũtarĩria andũ kĩrĩa gĩtũmire wĩke kaũndũ koru ĩ gakuaga kahinda karaihu, na gũtirĩ njĩra ĩrĩa njega ya gwĩka ũndũ mũru. Kwĩ maũndũ marĩa twauga matarekĩka wega, nĩ matĩkĩrwo kahinda nĩgetha mahote kuoneka mahĩtia meha, na kahinda kau gekwo we do the right thing, twĩke ũrĩa kwagĩrĩire, twĩ thirikari, tũrĩ anyitĩrĩri, tũrĩ ahũri a biacara, twĩke ũrĩa kwagĩrĩire na mawĩra nĩ mekuoneka. Thengio mũno, Joseph Mwangi, he kaũndũ ũgũtithĩtie hatina henako? Reke nyongerere kaũndũ. All right, all right. One last thing ingĩenda kuga, Njeri, nĩ atĩ biũ biũ nĩ twagĩrĩire kũhũthĩra resources iria twĩ nacio at our disposal. Ona kĩrĩkanĩro-inĩ Musa oririo wĩna kĩ, na ngene tondũ thirikari yo nĩ ĩmĩkĩte effort. We cannot just keep buttering the government. Thirikari nĩ ĩmĩkĩte effort. Ta rĩu gũkũ Njabi-inĩ harĩ project thirikari ĩno ya Kenya Kwanza ĩranjĩtie, ĩtagwo ya aggregation center, aggregation center, na njuge atĩ it will be very sad atĩ saboteurs a politics magĩũka gũ sabotage handũ hararokaga andũ 100, uge atĩ project ĩyo nĩ yarũgama. Na bado nyongerere atĩ at a county level nĩ twagĩrĩire gwĩciria mũno ũhoro wa value addition ya indo iria tũra produce ta Nyandarũa. Na ingĩenda kuga Nyandarũa mũrĩmi agateithĩkĩra harĩa produce iria tũrarutĩra, tũra produce gũkũ cigatuĩka value added. Ũngĩ compare Nyandarũa na kũndũ ta Mĩrũ, Mĩrũ mũrĩmi wa mĩraa endagia mĩraa direct in the export market, koguo dollars cikoraga mũrĩmi wa Mĩrũ kũrĩa Mĩrũ. Imagine a scenario harĩa iria rĩrĩa rĩra export rĩra dola ĩyo ĩrakora mũrĩmi gũkũ Njabi-inĩ kana gũkũ Nyandarũa, waru dola icio ciramũkora gũkũ and the rest ũguo, na maũndũ maya mangĩ. Ũkona atĩ if we do value addition gũkũ Nyandarũa na projects ta ĩyo ya aggregation center citige gũtuĩka politically sabotaged biũ biũ, thĩna wa employment nĩ tũgũkorwo tũcũvĩte. Thengio mũno, Jeff, na thengio mũno, Joseph Mwangi, na ageni arĩa tuma nao thĩinĩ wa studio, aikari a Njabi-inĩ, nĩ ũndũ wa ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ njũĩ tũtinarĩkia, githĩ tiguo? Na ona acio ndĩrera twaranĩrie thĩinĩ wa Facebook, to o tu, ona ithuĩ aikari a Njabi-inĩ, tondũ nĩ njũĩ tũtinanina ũhoro, githĩ tiguo? Na nginyagia hingo ĩyo ĩngĩ, kuga nĩ thengio mũno. Njĩtagwo Njeri wa Kamau, tabarĩra nĩ Reke Twaranĩrie.